Oiga geithia pastors ake makoiga no kumumanyithia ati twi hamwe Shirwa Naivas kore mwana Naivas nä gå tå geithäria engineer Tash mwena å cio roiga geithia pastors nä tå thikä rä irie wa Monica wa Kariobangi we oiga praise the Lord Pastor Julius na Pastor Jane o do mwena Bishop Kiegei akoiga Ngai amurathime inyuothe nä wä ra mwega Jethi wa iria kuma kore mwana wa Fwani asante sana hena nä tuge andå nä aingä Frida Kobia wa Promise Marimari acio nä amwe ra matarä na ciåria no nä matwandä message no nä message igaitukana na cia ciåria koguo nä kä å raigua itegå gä thomeka wega reke tå cokererie pastors karibuni tena thank you kä å ria tå kwambä na gä kä rita rä rä ta njä naä atä rä rä pastors må irä tu wanakorwo na maå ndå maya magäkoragwo ma LGBTQ mwä tu anakorwo na maå ndå ta macio no nä agä tarangäirie no nä maå ndå ma LGBTQ aroiga nä matigaga mä tugo ä no biå nä må ndå å ngä hika na akindä rie tondå rä u niä ndä na wasiwasi å yå twä nake rä atä nä arä maå ndå-inä macio no aroiga nä tene na akiugaga nä atigire ti må irä tu må ru by the way as a person no nä kä hiko nä tofauti ngarigwo nä hikie kana nä hikie njoke ndunyo nä mamengä asa onawiga nä hikie kana nä hikie njoke ndunyo nä mama cia Nairobi mama cia Nairobi aca nä matigaga bona gatonye nä matigaga na magatiga biå nä njå manatiga na magatiga biå marä kå u thä iniä må no må no må no na makahika bethe na matuä ka atumia ega na ndeto icio cigatuä ka history nä ngiuga nä njå andå erä atatå managä ra thabarä ä yo na Ngai akamagarå ra nä maå ndå maya mothe nä itua na mamwe nä peer pressure na maå ndå mangä andå mekaga nä å rimå handå hakinya rä u kona må ndå nä akindä irie na må ndå å gwä tä kä ra rä akaiga ndarä haha thabarä no na nä ndoimire rä å cio akorwo ena å ma må ndå tarä å ma nä å rä o tindaga agä kana agä kakayagia no nä araiga niä ndarä haha no nä ndatigire nä ingä ra må thuri å atä rä rä hau ho nä hegå korwo na gacaränji tondå o rä a athuri maroaga hihi kä mwana gä kä arä iria må tumia wake akona nä threat rä rä u atumia othe arĩonaga tarĩ threat ingiuga onawe erohĩirio meciria no menye ti andũ othe threat angĩtĩkĩra gũcenjia rĩ nĩ agũtuĩka mũtumia wa bata nĩ harĩ kaũgwati kanini ka gwĩtagwo relapse yes relapse tondũ njiguaga atĩ nawanga no ũtige ũcoke goke gatriga kamwe tu wĩkore nĩ mbona gatonya no ndĩkoe addiction. Oh, it's not. No ikiagituma ri mona mundu angiakuma ega view drugs na tu itua. Mundu mothe ni willpower. Guti undu mundu atangi relapse tondu na waganu mundu ndi acokaga. Nake nikio Ngai hau na thakame ya Jesu kumathambia. No ingiuga atiriri. Gukona ingirite LGBTQ ri ti kuga ati kau ni ka addiction ge thiini wake. Iko ekindu na githungu gitagwo choice ni itua akoragwo atuite. Ti kioho nä itua hau nä ho tofauti koguo no hote kuma na ime biå tondå ti kä oho drugs thä na nä atä nä cicenjagia chemistry ya mwä rä na ya hakiri nä kä ona hakä gä a na kaå ndå kau ka dependence na onao Ngai no amakå raga koguo no ime na ime biå hatarä na relapse no nä kwenda biå må karagia nake waingä rä te nä kä andå acio mabataga counseling å taneka kä iko waingä rä te nä kä ä gå ceka tondå twa tå ngä tå maru hihi akä gucio na thutha koguo ona anake arĩa marĩ kũu no nĩ maimaga na makahikania na matuĩka ka good men na mokaigua na makiairie mena thoni ũhoro wa kũu ĩyo amĩtũrĩte o makaiga I'm ashamed na angĩ makairia makaiga niĩ ndĩ testimony atĩ mũndũ nĩ aimaga na agakũrwo biũ na mũndũ othe wanatua gũcenjia it is always good to do the good thing ũngiuga nĩ ngwenda gũcenjia na nĩ ngwenda kũgarũra na ndatua itua ũmũthĩ rĩ hau nĩho naguo hinya wa Ngai wanjagia gwa gũgũteithia ĩcua tondũ rĩu ningĩ ndũngĩtũria mũndũ past-inĩ yake ndũngĩmũtũria ona egũkorwo na andũ angĩ makona lifestyle icio ka mundu hi arutirwo ba na niĩ ndĩraiga especially nĩ kũrĩa makomba akwĩyendia kana hi mavara-inĩ akwĩyendia ndĩraria specifically category ĩyo ya kwĩyendia twanaigua andũ manakorwo me mũtũrĩre-inĩ wa kwĩyendia no mũtumia ũcio agakinya handũ akaigua kĩrĩa kĩandwarire gũkũ nĩ ndanoga na agatua itua na akahika magatuĩka atumia ega mũno ega view mundu takaigua na horo wa rume tondu amwe mathia na desperation na ndiriga he gitumi gĩa gũtũma mundu athie tondu ucio ti mũtũrĩre mwagĩrĩru no tũtingĩnjanjaga mundu na harĩa imĩte reke tũrage mundu akũrĩa arorete
niguo ona Ngai hena second chances ine aya kituthie na mbere muthuri wakwa ni akuire agikua andigire na ciana ithatu cia airetu akuire 6 years ago na tondu ndingigitura macakaya ri ni ndambiriirie kudate muthuri ungi onake wakwiriirwo na onake agitigwo na ciana no ciana ciake ni imwana igiri mwanyita nginyagia hau riu family ya muthuri ri tondu ni maragayanire mugunda ri ni maroigire ati haria nyumba yakwa iri ndikuheo hatuike hakwa no maroiga ndikuingatwo maroiga ritwa ria mugunda matikunyandikithia koguo matikungaira tondu airetu ni makahika na mugunda wahota gukanarigia na imwana cia mundurume uyu twi ndugu nake na makoiga atiriri ati matithuire no haria ni kurora mararora na kuu mbere batie gwika atia ndengeranie nao neo taito yakwa uyu ti uhinga makiuga matithuire na matirera kuongaira mugunda wakwa nanyita ndanyita kono mundu uhikite akahika kungi muthuri akua na ni atungana muthuri ungi ukuithitie atigwo na ciana cia iritu na ciana cia iritu atungana na muthuri wina onake somehow ndakina mutumia no ena imwa ni akuithitie ona ciana cia iritu cikine herita bwana gatonye sure no aya matirakirora ringi traditional ni turore watho makona no ingi no ihike ni turore watho ciana ici cia iritu cina raiti ona mahikite kuinherit indo cia ithe niguo airetu amena raiti ya kuinherit indo cia ithe niguo we mutumia ona ngetuika ni ahikire ndauka kurima ku akiumite kwa muthuri ungi ri citiandiko iretu akeri ona mangikaya kuhikari na gutire mundu uyu guciuga ona mangikana yakwa kuhikari mena raiti ya kugaya indo cia ithe kuringana na katiba ya Kenya tondu maundu mamwe ni tuga ni maria makuhinyiriria andu ni maramuhinyiriria na maramuhinyiriria tondu uyu watho ugite ena raiti ciana ciake ni ige atiriri mugunda wothe wa muthuri wakwa ni heo wona no guthura reke nie ndue ukwandikwo ciana ciao ciana ciakwa na muthuri waku ona maroka kumutwira itue no ukwandikwo niki ni wanyita no mamega niguo tumuherie guoya ati anake ani magoka kugaya ri ni twandike airetu ayeri ni makiria thakame yake mekuma moko matheri exactly ona nyumba ikaire agio no korwo yake kwaja nethe wakiri tondu eko kwaja makite na muthuri uyu ena raiti ya kuga nyumba ino ni yakwa na ngatigira umwe wa ciana ici ciakwa igiri kana eri hamwe ko mundu akuinherit akiri nake eni I agree niguo agutire guka ni horo wa ugai thiku ici gutire mwana kira muire ni magiaga ni magayaga no kurigo ndirageria kurona na perspective ya family tondu riu ningi mutumia ri ndwi mwathira ati andika ciana agikonda wake ri no andike uria kwe no andike uria kwenda ona no andikithie muthuri uria nake muthuri mwana ciake tondu riri akone wake uguo tuigana ne mane wake ri riu nikio ti gucoka tumwire mugunda ni waku no ndukandike ng'ania family kona mugunda uyu ko karigia witu ko karigia tiwa na imwana iguga atiriri imwana cia muthuri ungi waitu mena right ya gukorwo makirora mwena ucio no nake ri onake ena right no menya wahika kundu kiria kihetwo muthuri ni giaku koguo family yo na right ya kuga mugunda uyu ti waku itaru for example ri muthuri ari na ngari ahetwo ni ithe ni akuhikia ni ngari iyo ri muthuri ucio akua ri ngari egucoka gwithe nifate uko gicoka eguthie kwe mutumia koguo rightfully ri o sheria ri mugunda ucio ni wa mutumia ucio na ciana ciake na riu o ni mugunda wa ithe wa muthuri niguo no riu no menya ni wa legally assuming ona niturore wega tuge atiriri assuming muthuri ucio ri wahetwo mugunda uyu ri ni augarurite agatua akandika maritwa ma mutumia na ciana agiuka kuhuruka no mahote kumutunya matingihota tondu mutumia ni agarurirwo na tondu kiria kia muthuri ni kia mutumia no riu marageria go protect riri which is also true marageria go protect imwana iri tigakiheo niki iria cia muthuri uria which again ona ni no ndore njuge atiriri mugunda uyu ni ngikena ungitigirwo airetu akwa
more than gutigirwo imwana koguo agiko family na thikiriria ri tie kunyira mutumia ucio ona kaba mumwandikithire mwetere mugundo kwandikwo ni ciana na sheria yuga atiriri mutumia ri he kiria agayaga no ni holdaga in custody indo iria citigitwo ni muthuri kuri ciana nundu wa ciana ngacoka igatiriri another perspective Ruthu ri akwirirwo kuria mathie na nyina ri kuria athire na ti Ruthu metagwo Naomi athie kuria athire na mutumia ri amina na muthuri wake ri heire tu mahikite ni anake ao mahikitio ni anake a Naomi na ni makwiriirwo Ruthu na ndatindire akirumira athire kuria athire ndarora perspective igire no rwire indo o lose opportunity ya kihiko gigakuhe kirathimo na kinene kiria gukira kamugunda akwa arwira koguo no uhinge maitho gete ndathie ta Ruthu ko inherit no kindu kia bata muno ri airetu akuma tifatire gukoma gitunyo their right ithiaragire ati nitukwendete na guku ndukaingatwo no haria mugunda utekwandikwo ritwa riaku niki tondu aramutuira niki tondu ni marona imwana iria no ko muthuri no ko muthuri ne oneka ndakire shamba uria moya nete which is true I would protect imwana iria ne go protection cia kwari gatonye ni ciana cia kwari for example ciana cia kwa juge ni igiriri I would prefer agikonde muthuri ndahuruka ri ciana cia kwa no muhaka dish protect itigoke ciagagio itunyo mugunda ni for example mutumia ni ahika kundu kungi ciana icio ciuke cikoci na hinya ni cioka cia mugunda wa ciana ciakwa I would protect my children na nikio ndaiga atiriri andu amara protect mageria go protect mugunda uyu no ni jugi atiriri ni matie kuga ati matigwarikia mutumia ritwa ni makiheana option mugunda ucio wandikwo mutumia na ciana cia mutumia uyu oroko ni iritu ni matige kumutua mwana bwana gatonye ogithe ti father in law garia ni atige gutua mutumia o mwana amia mugunda ni wake mugunda uyu ri mwana kio wakuire ri ena right uyu wahikitie mutumia uyu ni ndugutinda ukinjathira ati riu nigukwandikithia ndigukwandikithia ndugathi kungi uhikie mwana ingi ciuke let me tell you nyandikithia wethi ciaku no anyita na muikare thi mugi tondu ni makimwendete angikwenda no ama tondu muingi no amagatathi ekoni mane mamwendete ri ni makimwire atireke tuikare thi vava tukiguithania atiriri niiri ndugukinyandikithia mugunda ndukaga ni mwana iria no problem no tondu muruguo ni atigire iretu eriri ona ureke makaga ritwa ria ithe agreed ha he no kora ha he no kora bwana gatonye tareke njurie mutumia uyu ri watigwo ri na pole tondu giki ni kiundu giko gikiogothanite muno we agikone for example magikinya hane me ukihigene na muthuri uyu uri agire kuhikira guko kwari kwa muthuri we kana agireirwo guthie kwa muthuri agikwagirwo guthie ri atige ciana ciake guku one mugunda wa ciana ciake magenda gwaka maburoti magenda kuria megwika mugunda ni wao ni wa ciana ciake maroigwa gukanendia uria father in law kira muthumbura ne atigio nake ne atige mbaga itari yake no niguo ona magere weka no menya ginya muthuri ni kaga atiriri ni ndaga ya mugunda ne mane akugaira na koiga na ndukanendio no sawa ona we waku akaiga ni mugunda ona ndagaira o mundu na akoiga acio ndagaira mutikanendie aiye ona kenjuga niguo ne mekaga uguo na matiga kenjuga na Bible ni iga atiriri Israel ni magiragio no guo Kenya tukinyite hando ati o mundu no ime kuria ekuma kagura mugunda Kenya agikorwo na ni mundu wa bururi uriku ni ekugura uguo niguo ona kindu gioka gigatunyanwo 100% na ni ungirora Israel ri up to today ndugithio ugure mugunda Israel tondu kuma tene ni meirwo every tribe ugakoragwo mugunda ugutigwo thiini wa family fulani ona egioirwo ni athiaga eventually igacokio niguo giga atiriri mutumia oni anegotiate atiri ndagate indo ciothe ri tondu muthuri no atuike ngati na muture mugutane mugucaritie migunda-ini he kindu gitagwo diplomacy muthie muikare na aciari acio muikara aciari acio mwire atiriri ni bavadi na thina no kiria ingienda ri ni ciana ciakwa itigatunyo mugunda negotiate ni ciandikirwo mugunda uyu nawe mutumia ri
wathiĩ kũrĩa kwĩ mũthuri nĩ ũramenya atĩrĩrĩ airĩtu aku nĩ magakorwo me safe and I'm very sure ciana icio nĩ magakorwo mena gĩkeno ona ciana icio nĩ igakorwo na gĩkeno ona airĩtu acio tondũ ndũĩ nĩ makahika koguo nĩ matigĩrwo mũgũnda ũcio no nĩ athiĩ negotiate ndagathiĩ na gĩthũri Hii muthuri ahota kuigua safe akimenyaga atiriri we nduna kiandiko no ciana ciandikwo akire uguo tumwirire rucine tugire atiriri mugunda uyu no andikithio ciana ici cia airitu eri to ni thakame yake kuhitukira muriu na atige kuhana ta agiathire mutumia muno no amwire atiriri ndingikena mugunda ungi kana rigia kuna ingikena mugunda ungi rigia no kuga ati gutire kindu tukuona haria wakite tutiakuri ai bwana gatonya imangirega kuhikio ni muthuri uria hena right mutumia ena haki yake ya kile kiagike na mutumia yake she is the administrator wa muthuri ucio no ndegucenjio ni father in law sure anyway gucia mataro ni twakuhe we mutumia uyu Paul ni undu wa guikorwo we kiundu-ini giki giothe nyangecire hihi muthuri nake ararora he riboti iriga gukorwo mohoro-ini ya muiritu watigirwo indo ne nyina muiritu aneo indo nyingi by the way cia mbeca nyingi muno nake muiritu akioya kimundu giki mageikarania koguo kimundu ni mahikania gia vio ugicoka muiritu agikua na baba wao ri tondu nyina anengeranite indo ciothe ni uria mutumia arikaga indo ciake akandika mwana omwe akandikithia muiritu wake muiritu ahika ithe matiagicoka gutuika indo ci hamwe na mwanake muiritu agikua na njira very mysterious riu itheri anona indo ciari cia mutumia wake nyumba cia gukomborithio ikirihio ni mwanake stranger matari mamenya na mathi goti-ini ri mwanake ana haki yake manero atiriri we no imagine nyumba cianyu mwakithe miaka yothe mundu imana hau na tondu ni ahikia muiritu wanyu wania riu no ararihia gucinya muthuri ucio ningi agakirora ni kiundu kiogothanu wene weke twakinya andu hogothanu no ne mutumia anyway atiriri pastors mutumia akoima tene ati athie wira ngamwira atiriri ona nie no kuma ndiroima na ndiragera njira iyo geraga he ndagika 5 ndihariri ihenya tutwarane ankoiga ndigugwetera ndina haraka akoima nie ngagitiga ihenya ngehariria kahora ngoima after 30 minutes ndutaga wira na taxi na haitu tondu he ndoro ndimiraragia gathukuru ke hau ndina ngari ingi ona ndamiui ndinayo 3 days no ni amenyaga ni ngumuhe lift tondu ti ria mbere ngiuma ngithie ri ngona my wife ario stage na ngiona ti matatu etereire tondu ni ciokaga na ndaingire ngiuga kaba wira wikare nyone ni ati areka thutha wa sometime ri ngari igiuka ikimukua ngimiuma thutha atwarirwo nginya hao wira-ini ngari ya muiga igithie atanaingira wabici ngimukora ngimuria atiriri nikio kumaga ihenya nita oimire ihenya mundu ni marikaniire amwoe agicererwo agikiuga ni murata na hatiri undu uyu ti kungua wana uyu nie na ndireciria he handu mari magere atanathie wira uria ungi agicererwo no anyita gestori kiu wega vio hena kindu suspicious kana hena kaundu suspicious ie ni haranunga mbea tondu bwana gatonje we ni warega muthi nake na ina ga taxi ni okahetukitwo ni matatu ni kuga he uria mekuvangite na he mundu mekuvangite in fact ona muthuri ni ambe atige inegene ringi no kahinda eke uthuthuria mwega ciguka ciarire ciothe na rimwe Ngai ni ekaga undu mwega waganu utanamba kwiyumba biu tuike gitarari agoka akautharuria yo toria nyamu yaku yagitharurio disco riu nake Ngai aigire mundu uyu okiatharurie ki atharurie mivango iyo kubi possible hikage ne kaganu kanjitie kaiko ti undu wanona atari ni he undu mundu angiwa kwa hinda ine nyonete mutumia na tundu fani no hangiko ni mundu ranjagia kaundu ri nake Ngai ni tha ciake to muira wa maria mahitheri arambura gitama koguo riu ri ha ni kumwira turimanagia nawe turitwanaga ona ningi ndungituika muriithi wa mundu sure ndungituika muriithi eno tireta go smoking gun
It's a smoking gun. It's a red card. Nduraganite no wina mucingo ria wahuthirirwo kuragana koguo wi kiundu-ini giki anyway Gĩtama-inĩ nĩ ũngĩoragana ũngĩheo nafasi. ũkũndiga atĩa na haraka na ndakwĩra ndĩkĩharĩria ihenya ndagĩka ithano ngiuma ndagũkora thitĩnji 30 minutes Ta imagine, no hau hena ciũria nyingĩ. wetereire Hau- na wacoka woyo nĩ ngari watwarwo harĩa ngũgũtwara hau rĩ namba 1 ũbataire ũhũre mbica na thutha ũguo wambe ũrore nĩ thaa cigana oka hwaĩ-inĩ na kana he tũmĩtugo tũcenjetie tondũ he tũ indicators no korwo oka hwaĩ-inĩ mbere ndethambaga nĩ ateng'era babu gũthiĩ gwĩthamba that means nĩ tũ indicators ndiga nĩ ciothe no korwo nguo ĩrĩa gwĩkĩrĩte kĩroko ti acoka nayo sure mathaa marĩa na thimũ nĩ anjĩrĩria kwoera na kũu nja kana wakoraga hĩndĩ ciothe no korwo ona ena thimũ no menya he andũ maimagĩrwo na thimũ ũkora nĩ ahoria tondũ he kĩndũ ekũroraga kana message no ĩyo it's a big indicator there could be something ĩyo ti ũguo tondũ nĩ agĩakwĩire atĩrĩrĩ by the way ũmũthĩ rĩ he mũndũ wa wĩra-inĩ kana tũrutaga wĩra nake ũrahe lift no menya no ngĩmũkora wone nĩ aheo lift nĩ ũkuga atĩ nĩ ũkwĩrĩte ũguo no rĩu haha ndeũkwĩrĩte ũndũ ta ũcio koguo it's a reason to worry no guo werwo rĩ ũgwĩka investigation ciaku ndũgateng'ere nĩguo ũhote kuona kana hena ũndũ ũrathiĩ na mbere he kaũndũ mũthuri ũyũ agweta na kararĩ ngathĩti-inĩ hĩndĩ ĩngĩ oiga tokorwo marĩ mabange magere kũndũ macoke mathiĩ wĩra riboti nĩ yandĩkĩtwo andũ kendige kuga ũguo ndega tũtigakĩmwĩkĩre hakiri njũru Nahota kũmwĩkĩra hakiri njũru. no riboti roigĩte nyũmba cia agendi irathio rũcinĩ Ndio rũcinĩ na thaa mũgwanja. tene na thaa mũgwanja. Hwaĩ-inĩ mũndũ akainũka 5. kwanja marendia nyũmba mũno ithaa rĩa Rũcinĩ. 6 to 8 nginya thaa 2 5 ũkera gũkorwo gwaku ikahũmua kana ciana. mũciĩ mũthuri mwaganu imaga 6 agakĩaga na ithaa No ti othe nĩguo thikĩirie itũ matikanjie kũagatha ndaiga mũthuri mwaganu no it is amenya rĩrĩ nĩ akaga na iraheanwo ithaa. Gwĩ angĩ wahe ndia mataimaneyo ya no tene mũno waganu ũgotoma. atĩ kũgathe passengers nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ no menya kuga 6 ti atĩ nĩ othe ti othe no but that's a reality Nĩ ũma nĩguo gũthiaga. na onangĩ thaa mũgwanja ũgakora thaa Kwanja mũgwanja lunch time. kũihũrĩte wega piũ na hwaĩ-inĩ rĩ mũndũ arakinya ũgakora irio nĩ ũharĩrĩirio okorwo nĩ mũtumia nĩ arugire arakwamũkire wega no menya rĩu nĩ agĩthambire nake mũthuri otaguo koguo rĩ no Ngai ũngĩteithia Mĩciĩ no Ngai ũngĩrĩithia Bwana Gatonyi. nĩguo ndũngĩhota kũrĩithia mũndũ Ndũngĩrĩithia mũndũ. rĩu ta imagine ko mathiaga Gĩthumo rĩu mũthuri arũmĩre ũcine maguta Mahe. matiarũgamirire hau ngari-inĩ Kaba mahe. marũgame wĩra-inĩ wĩigue maũthiĩte ũrũmĩrĩre ngari ũkinye Gĩthumo wĩigue nĩ makĩra nĩ mathiĩ Busia maingĩra Ũganda yuma ũyũ no nandĩkĩte ĩgire kaba wĩra ũtĩre Ũcio angĩatĩrĩtie wiki angĩathire kinya Ũganda kĩma mũthii. kwa mathiĩ Kongo nĩ mangĩthiĩ mũno ĩngĩteng'eria ngari ĩyo ndĩmĩgũthe na thuri marũgame makiuma makoyanenie No nake mũthuri wega na hitho ciake. Naigua na ngari njerũ thikũ ithatũ. tokorwo rĩngĩ Hahe kĩhiko kĩhe ũndũ gĩtaramatania. no andũ a taxi nĩ macenjagia wĩra wa taxi nĩ wĩra ũcenjagia oiga ngari ĩno ndamĩũĩ no igua nĩ ngwenda mũtimeke tumanie Thikũ ici. tokorwo rĩngĩ anegetwo ngari weekend na rĩngĩ mũtumia ndathiaga wĩra weekend kwa mũhiano Kana akagũre andũ ĩngĩ. aya a taxi rĩ ta aya a Uber rĩ no korwo nĩ kwandĩkwo maybe. Oya, No korwo nĩ kwandĩkwo rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgabutwo kũrĩa kana mũndũ agagũcenjeria ngari Yeah. maybe nĩ kwandĩkwo ndiũĩ anyway tũrĩkie na message ĩno mũtumia wakwa he kaũndũ ekire aciari makĩrakara akwa rĩu matikĩmũiguaga ndanageria gũcokia ngwatanĩro no ngiuga ndĩmĩhe time hihi andũ nĩ magakĩhona ngoro time yathianga rĩu nĩ bangĩte gũthiĩ kwao kũracia baba aroigire ndikamũtare mũbango-inĩ ũcio ndoria andũ maranjĩrire atĩrĩrĩ nyambe ndigane na mĩbango ĩyo yothe he baba time no ndigathiĩ rũracio atarĩ ho mũkuona atĩa Hai mũthĩ angĩkana akuohanĩra
nĩ kuo andũ karacia mũtumia ũkĩũria kĩa mbere ingĩenda gũcoka thutha-rĩ tondũ nĩ kwa akiuka nekire ũndũ kana iye akiuga ũndũ mũũru-rĩ nĩ athire akĩhoya mũhera tondũ ũcio nĩ ũndũ wa bata tondũ korwo nĩ ũndũ nĩma mũtumia ekire mũũru-rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athiĩte kũhoya mũhera angĩkorwo nĩ ahoete mũhera-rĩ aciari nĩo marimwo nĩ kũmwĩtĩkĩra kana kũmũiyũkia-rĩ hau ndũkuohwo nĩ aciari tondũ rĩu ũngĩkorwo nĩ ũbangĩte kũracia-rĩ mũthee nĩ aregire tondũ arĩ ona ũritũ wa ngoro wa mũtumia-rĩ yangĩkana gĩkua mũtagĩthiĩte rĩu no akũhingĩrire onawe irathimo tondũ mũndũ wothe aracia kĩrathimo kĩrĩa gĩgĩũkaga gĩa aciari ingiuga atĩrĩrĩ niĩ ingĩra mũthee atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtumia nĩ aherire muohere na mũtũrĩre ũthi na mbere angĩkorwo nĩ akinyĩte andũ akuga ndangĩenda gũtarwo ho-rĩ I think you just move on tũtiĩrĩtwo kana mũtumia na kĩhoire mũhera tũtiũĩ no still ona he hĩndĩ mũndũ angĩhoya kũrekerwo na kĩũndũ kĩrĩa arekĩte gĩkorwo gĩtirĩ kĩrehera ngoro hihi kĩũndũ gĩkĩ gĩgakorwo ndũhe kĩũndũ ũngĩkwo gĩkorwo gĩtikũmo rĩmwe gaika ona mĩaka ona by the ona mũthuri na mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mamenanĩte na nĩ andũ ona matimete mũno mambia kwaranĩria-rĩ mambagĩrĩria kwaranĩria koigo kamwe ithe tiwe ũratũmĩte mũthenya ũcio ũkona hena ga-tension keho macokaga no after rĩngĩ 3 days iyo gakora 3 days nĩguo gwacoka no kũringana na ironda iria cingoro nĩ mũratheka rĩu mwagĩcoka wega nomo rĩu andũ matakimenyanĩte na matarirĩte ndita mũtumia mũthuri na mũtumia rĩngĩ wahota gũkora rĩngĩ kaũndũ kau no gakĩoe ta mwaka hihi ndikiĩ na no gatũre niĩ nguga atĩrĩrĩ number 1 nĩ wega mũno gũcaria kĩrathimo gĩa aciari acio tondũ wona mũthuri ũyũ nĩ aciari akorwo nĩ kũruma akĩrumetwo-rĩ kĩronda kĩu gĩ thĩiniĩ na nĩwona kiugo kĩake kiuga atĩrĩrĩ mwĩ kĩndũ kĩmwe na koguo athuri he kĩrathimo nĩ njuge atĩrĩrĩ ona ũngĩthiĩ ũkinyũkie mbere na ũthiĩ kũracia he kĩrathimo ũtakagĩa gĩa aciari tondũ ngoro yao no ĩmũturĩte na tugaga atĩrĩrĩ ũngĩrora ta rĩu kiugo kĩa Bible Noa nĩwe wehĩtie nĩwe wakomete njaga no mwana nĩwe wathire akĩmuona nake mwana agĩthiĩ akĩmũconithia na kũu nja no kĩrumi-rĩ gĩtianyitire mwana of course no ahe judgment yake onire na Ngai no kĩrumi gĩtianyitire mwana gĩtianyitire mũthuri nĩ ciana cikĩanyitire koguo gĩtĩo kĩa mũciari nĩ kĩa bata mũno na niĩ ngiuga gĩkorwo atĩrĩrĩ ogwero that means no ko mũtumia ũyũ-rĩ ndarĩ take time we nĩ wothiaga kũherera thoguo no mũtumia ndarĩ take time gũthiĩ no kũrĩa aciari oige atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndoka na niĩ ndoka mũnjohere tondũ angĩka ũguo I'm very sure aciari eo no magarũrũke ngoro no we nĩwe ũthiaga gatagatĩ kau niĩ ngĩra mũtumia wĩbange na mwĩke kaũndũ ka maana no korwo nĩ ka gift no mehe kĩndũ kĩmwe wona mũndũ aikagia thimũ-inĩ itangĩcoka wambe wĩke ũguo ũcoke rĩu we mũtumia wĩbange wega piũ na ũcarie onokorwo nĩ atumia mature mangĩhota gũthiĩ kũndũ kũu nĩguo tondũ mũthuri ũyũ no korwo ndangĩ accept mũtumia ũguo nĩ acaria andũ mature ekũhe gĩtĩo nĩguo mũthiĩ mũhoe mũhera na hĩndĩ nĩ gũkorwo nĩ kĩrathimo otherwise ngiuga atĩrĩrĩ tia kwamba gũteng'era ona he ũndũ time onokorwo no mwaka wahota kũimbia ndeto rĩu ningĩ tondũ rĩu wagĩthiĩ thoguo atarĩ ho rĩ ona kũrĩa kũngĩ no ũkorwo no ũmenye mũndũ aracagĩrio nĩ ithe rĩ nĩguo ona ũngĩruta indo gũtuĩka nĩ baba anyuĩka atĩa nĩwe waruta rĩu ndwagĩthiĩ ũtarĩ na thoguo ũtara rĩu ũratuire nĩ akua angĩkorwo acaririe athuri no bwana Gatonyo na ngarikĩria ndeto ngeciria mũtumia ũgũka na agaturia aciari ũguo na tũtiũĩ nĩkĩ mekanĩte no mũtumia ona ũkũnidio nake ona no mwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũguo ekire rĩ ũtangĩamba ũthiĩ ũhere tondũ ũyũ ũgwĩra for example assume nĩ kũruma aciari we to agĩkũrume ũru piũ hena gathĩna ka character no wanyita amwĩre atĩrĩrĩ niĩ nĩ ingĩenda kwamba kuona wĩriri waku harĩ aciari akwa nĩguo ngakũracĩria ngwenda kwamba kuona wĩriri waku nĩguo ne ũgarũrũku wa ngoro yake harĩ aciari ake tondũ challenge nĩ akorwo nake araiga atĩrĩrĩ onao nĩ manjĩrĩte ona no tondũ aya nĩ aciarire na nĩ njĩraga andũ ona mũciari akũrumora ona kana nĩ in-law mũru atĩa you just keep quiet tiga ũtinda ũkĩrumana nake tondũ mwarumana nake rĩ
we kwanja nä kiugo kä angä nä gä twä rä te horo wa gä tä o na ningä ona å gä kå witå nä å tå kanä tie gå cokanä na andå akå gå tå kä ra koguo ingiuga atä ekå hi nä macokani hau hena gä tä o må tumia agä te koguo na ndadisavu gå korwo akä racä rio atambä te gå thondeka karakta yake koguo ona nyå moiga amä he time o å guo arerwo nä na må tumia å yå time akorwo eka å ndå na makinya ya gå thondeka tondå nona rä u kä rä a areka må tumia nä ehä tie å racoka å rathiä kå må riward na kå må racä ria nä ohä tä tie wacoka wa må he riward ningiuga wambe we nä athondeke må tumia nä atake responsibility tondå å guo rerwo rå cio no atuä ke nä we å kå ruma zaidi å ngä ona na må thuri å kå ruma aciari aku wä menyerere må no tondå må thuri å cio no akorwo ena hinya må no nä gå tarwo nä må ciari na no agwä ke kä å ndå kaigua arä a maigaga atä rä rä niä ndiä tigä rä te aciari aku rä u å kona handå ha gwä ka å guo rä må tumia nä ambe athondeke character hena kaå ndå kena thä na thank you pastors tå gå kinyia hau asante we watwä kiria sms rä ciå nä nyingä na ndå kaigue wasiwasi tondå gä aku tå tina kinyä rä ra tå rä o nakä o ngai atå kinyä ria kiumia tå rorete haha vuta mkia ndå vute mkia wingä re harä a #675# å cagå re må thako wa vuta mkia å hingä re kä ondo-inä kä mwe gä a ciondo icio inya ciä hau tondå hena gä a 20 50 100 å gå thiä å gå nginyagia ciringi 1000 wä bange ndama yaku yaingä ra hau ä ya må thia kä oretwo vuta mkia we å korwo nä we må hotani haya thaa icio guo nä ona tå tanamba gå thiä tha reke tå cokerie pastors aitå ngatho na tå kamwendithä ria wega thengio ngai arå må rathima nä wä rutä reke tugä rä å horo twambä tie na Pastor Julius. God bless you so much na karibu sana kule Shelter of Love every Sunday kuma thaa ithatå na nuthu må tirä må ratå he program ya mwaka mwerå no nä njå no må ragä banga no tå rabanga yes Pastor Jane ngua ngai amå rathime må no amen na makiria ya ũguo mũririkane ciana cianyu mũgacihoera na mũgacirikanagia atĩ nĩ andũ a bata mĩtũrĩre-inĩ yanyu haya thank you pastors thank you na icio